Ĩno nĩ super highway na Thika super highway nĩyo ĩno ũrona haha. Na barabara ĩno rĩ, katuge nĩyo the main thing rĩrĩa woka na Thika. Na mũgũnda ũyũ nĩ wa 50 by 100, ndũrĩ na goro, ũrendio ciringi mirioni 17. Na nĩ wakĩwona ũrĩa ũhana ũhutĩtie super highway. Ĩĩ. Nĩguo ũcio ũhutĩtie Thika Super Highway na ndũrĩ na goro. By the way nĩ kĩndũ mita mita 200 kuma Kimbo. Ũngĩrora harĩa nĩho Kimbo harĩa ũguo. Ũhutĩtie Super Highway. Ngwĩhoka no wone ũguo. Mũndũ aigua interested na kũgũra kĩa gĩkĩ gĩa 50 by 100 nĩ kĩrendio gĩ thogora-inĩ na kĩrendio mirioni 17. 17 million kĩhutĩtie Super Highway. Ĩĩ haha ti harĩa wĩragwo atĩ anga nĩ kilomita cigana kuma super highway. Kĩhutĩtie super highway. Nĩkĩo kĩu nĩ wakĩona. Haha no ũige petrol, petrol station, no wake mwako, no ũige kĩganda, ĩĩ kana kĩrĩa gĩothe ũngĩenda. Otherwise kĩhutĩtie super highway. Na gĩtirĩ na goro no 17 million. Ũngĩgĩbatara rĩ, nũhũrĩre namba ĩno 0712 80 90 89 0712 80 90 89. Ũngĩbatara kĩa gĩkĩ no kũhũra ũkũhũra namba ĩyo ĩni nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩoya mbeca nini mũno makĩria mirioni 17 17 million only. Na nona kĩhutĩtie super highway. Haha ti harĩa wĩragwo atĩ anga gwa ciathire ciaikũrũkire. Harĩa mbere ũrona nĩ toro na haha nĩ Kimbo. Ona ũguo nĩ gatagatĩ wa ũtanakinya maguta-inĩ ma Rubis ĩno ĩrakirwo haha nĩho mũgũnda ũcio ũrĩ. So no wĩke ũrĩa wothe ũkwenda na kĩea gĩkĩ ũngĩgũra no ũige betũrũ, no ũige kĩndũ kĩa mũthemba ũngĩ o wothe. Otherwise gĩkĩrĩ haha ũguo. Thank you. So ũngĩkorwo wĩ interested no kwaria kwaria nani.